Kĩgomano gĩa ataaramu kuma wandi rĩa Mwea thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Mbere ya Itherero makĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ũteithio wa irio ũbatiĩ gũkinyio mĩena ĩtiganĩte wandi-inĩ ĩno naihenya kuona mbara cia kĩmĩciĩ nĩ ironekana na wĩingĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgomerete mamirioni ma andũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ Margaret Nthamba, mũtongoria wa atumia wa Mwea nĩ marorota atumia nĩo maragwĩrwo nĩ mathĩna ma mĩciĩ nĩ ũndũ wa kuonwo mbara ya mwĩrĩ nĩ athuri ao rĩrĩa metia gĩa kũrĩa. Tondũ ti itherũ ona ciana nĩ iraingatwo thukuru, ona rĩngĩ mĩciĩ-inĩ athuri nĩ mahĩtanĩtie na atumia, waigua mbu ũtukũ ũgĩthiĩ gũteng'era ũgĩcine mũciĩ ũgakora nĩ kũrũa mararũa nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩcacire, nacio ciana no kũrĩra irarĩra, rĩu ndeto icio igatũma tũnyitwo nĩ kĩeha na tũrigwo tũgwĩka atĩa. Mama wengi sana wanaenda wanafukuza na wasee juu ya njaa, kwa sababu ukiitisha mzee kitu anakwambia atoe wapi. Sasa badala ya kukupea kitu anakupea kopi. Kwa hiyo kopi sasa unachapwa na watoto wanakuangalia, hata mzee anakuangalia. Sasa wamama wanatesa, ndio wako na shinda ile kubwa sana sana. Kumana na haro icio mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩtuĩkĩte ya kũthira na ciana gũkorwo ikĩnyamara makĩria na nyingĩ igakorwo ikiuma mathukuru ũndũ marakaira thirikari gũkinya ũteithio wa irio kwĩ mũingĩ wa gũkũ nĩ gũkorwo gwa kavinda ka imera ithatũ matianagia maketho monthe mĩgũnda-rĩ nĩ ũndũ wa kũnyivĩrĩra kwa mbura. Watu wameumia sana sana, wamama wazee wameumia, watoto wa shule wanaenda shule bila chakula, na kuna familia zinamaliza siku 2 siku 3 bila chakula. So ni ombi langu kuomba kwa serikali kuu itusaidie kama watu wa Mwea Ward, watupatie chakula ambao watu wetu wameumia sana na njaa. Makiaria makivoera mbura na irio cia kuigana bũrũri-rĩ athĩnjĩri Ngai a kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kangaru matongoretio nĩ mũthikabu Harrison King'ang'i nĩ maũrĩtie makanitha kũgwatanĩra na thirikari gwĩkũvecana ũteithio wa irio nĩguo kũvonokia makiri ma andũ kumana na marũrũ ma ng'aragu. Tunapoangalia serikali yetu pia nasi washirika katika makanisa tunastahili tuwe na roho ile, tutangazie washirika wetu na pia tujitolee mabishop, mareverend, mapastors kutoa vitu, nayo serikali pia na wao viongozi ambao tumechagua mjue namna gani ambao tutashirikiana pamoja ili tukaweze kusaidia hao watu ambao wako na njaa. Vandore va Kameme TV ni mwana wa Karaba, kaunti ya Embu, niembeta Dennis Fundi.